Itũũra-inĩ rĩa Kĩaritha mwena wa Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũciĩ kwa Mũtuota wa Mũgo tũramũkora arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhiũhia ũkĩ agĩtũtarĩria atĩ ũũ nĩ kumana na heho ĩrĩa ĩkoretwo kuo na gũcũngĩria ũkĩ kũnyitana. Ũkĩ at certain temperature nĩ ũnyitanaga ũgakorwo ndũngĩhota gũitĩka ta maĩ. Ũngĩkona ũkĩ wĩna layer ya ta cukari haha mwena wa gĩtina, ĩyo nĩ sign ya kuonania atĩ ũkĩ ũcio nĩ pure tondũ ũkĩ ũrĩa pure noguo ũ crystallize aga, na ũrĩa mũndũ angĩka ũngĩona ũkĩ waku wa crystallize kana wanyitana ũkona ta wĩna gĩcukari mwena wa gĩtina, no gwĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ ndagĩka igĩrĩ ithatũ na ũgatũka na ũgatweka. Mũtuota ũrĩa nĩ mũrĩmi wa njũkĩ woma aratũtarĩria njũkĩ ikoragwo igĩtwarana ũrĩa rĩera rĩtariĩ na ta mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku kũrarĩ na heho na ũguo gũtirarĩ na ũkĩ amu njũkĩ itiraumaga mĩatũ-inĩ gũthiĩ kũhũnga ũkĩ. Hingo ĩyo ya heho njũkĩ itiumaga mĩatũ-inĩ ona itithiaga kũhũnga, ikoragwo cikarĩte o kũu ũguo. Njũkĩ itiendaga kũndũ gũthiĩ rĩera-inĩ kana kũmbũka rĩrĩa kwĩna mbura tondũ mathagu macio nĩ mekũihũga, so itũraga kũu mwatũ-inĩ. Wa kerĩ, njũkĩ nĩ cia mĩrĩ mĩhehu itihotaga kũmbũkaga, koguo ikoragwo ciĩ thĩiniĩ, cicokanĩrĩire thĩiniĩ wa mwatũ nĩgetha cigĩe na ũrugarĩ. No kĩmera kĩa rugarĩ gĩakinya, njũkĩ cikambĩrĩria kuma mĩatũ-inĩ na gũthiĩ kũhũnga mahũa-inĩ. Ũngĩrora mĩtĩ ta rĩu ũyũ, ũyũ nĩ mũringa, kĩro nĩ kĩambĩrĩirie kuma, akorwo nĩ mũkorobia ta ĩno ĩ haha thutha, nĩ kĩambĩrĩirie, kĩro kĩu ũguo nĩ kĩrambĩrĩirie kũhingũka. Kũringana na Mũtuota, njũkĩ ciendaga kũndũ kwĩna kĩro na kwa ihinda rĩrĩ mĩtĩ nĩĩrutĩte kĩro na njũkĩ ikauma mĩatũ-inĩ na mĩeri-inĩ ĩrĩ yũkĩte magetha megũkorwo mambatĩrĩte. Rĩu nĩ ikũhota kuoya nectar kuma mahũa-inĩ na nĩ ikũhota kuoya nginya pollen mũtutu ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mahũa. Mũtutu ũcio nĩ wa bata mũno tondũ nĩguo ũheaga njũkĩ protein. No kĩhĩnga kĩnene kũrĩ arĩmi a njũkĩ nĩ ũrĩa imera ikoretwo igĩcenjia na heho ĩgakorwo kuo kwa ihinda iraya. Rĩu ũcenjia wa rĩera nĩ ũcokete gũtũtukania tondũ rĩngĩ kĩmera iria twakoragwo tũĩ tene nĩ icenjetie kidogo. Koguo rĩngĩ ũkona rĩngĩ rĩa kĩro ũrerĩgĩrĩra nĩ gĩgũkorwo kuo gĩkaga. Maguo maya nĩ ciĩkagĩra ũkĩ gũkũ, gũkũ tũrima-inĩ tũtũ igacoka ikahumbĩra. Rĩu ithuĩ tũrĩ arĩithi a njũkĩ, rĩrĩa ciekĩra ũkĩ tũkaga tũkaruta, tũkahiha maguo macio, ũkĩ ũkoima na nĩguo ta ũcio tuma naguo harĩa ũguo. Mũtuota nĩorĩtie aikari a kauntĩ ya Kĩrĩnyaga kwaga kũingatithia njũkĩ rĩrĩa ciomba mĩtĩ-inĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna riũa. Mũngĩkona njũkĩ rĩngĩ ciĩnyitĩrĩire mahuti-inĩ kana na kũu mĩtĩ-inĩ, ndamũthaitha andũ aitũ, mũtigaciũrage, twĩtei ithuĩ andũ arĩa marĩithagia njũkĩ, ngũka ndĩcinyite na gathandũkũ ta gaka getagwo catcher box, ndĩcioe ndĩciĩkĩre gathandũkũ-inĩ ta gaka, njũkĩ icio nĩ ũrona nginya ciĩna magua, cithondekaga magua, njoke njũkĩ icio ndĩcitware mwatũ-inĩ. Tũngĩkorwo tũtarĩ na njũkĩ thĩinĩ wa ũtũũro witũ, kana thĩinĩ wa thĩ ĩno itũ, no twage nginya irio tondũ over 60% ya irio iria tũrĩaga nĩ ciendete pollination na njũkĩ nĩ iheanaga wĩra ũcio wa pollination. Tũngĩciaga ona ithuĩ nĩ twahũta. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩaritha, Kĩrũgũya kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.